agikuyu angi no mage kuona wira uria rigathi araruta no tungikahitia giti giki uria turaririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta umuthi niguo tukauga rigathi ni atwira na ti ati aingira niguo tugeka ati tukaririkanaga na maundu maria turona na maria tureko na kuhinyiririo kuria twina ku rigathi ndagathi hathara ndagathi hathara rigathi agakorwo na mbunge ni agakorwo na mbunge aingi muno ni agakorwo na maseneta ni agakorwo na MCA aingi muno muno koguo mundu ucio ri ni hathara iri kwagathie thirikari ri ni kamubataraga ni kamubatara kaira iro nake ataratura getagwo Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyite ugeni na tugucokerie ngatho ni guthiaga na mbere na kurorera video citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urorera video citu na riu ra subscribe gakoyo subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi tugura akiona tukire na Prophet Bishop Maina wa OTC ntwamwita ori gitukorwo tukiaraniria ndironire agitrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria na kanitha wa OTC na by the way Sadi arathomire OTC na gutwira uria kurakihanaga no mbere ndaya tumunyite ugeni ambe atugeithie atwire akoretwo hana atia. Karibu sana. Asante sana mwathani agocwo akumio muno njuge ndamugeithia na ngeithi cia ndo mwathani na nie ndikire mwega ngoro yakwa ni njega na ina thayo na kirigiriro kia moyo ni tugakihoka Ngai ucio kiriguo njui ona inyu o mundu kuria ri mwathani ni amumenyereire na akamutuga no tugi wake na tumwendete muno na nikio tukiri haha nigetha tuthi na mbere na kumwariria na kuga uria Ngai agitwirite nigetha tukigie no ndu ucio wa kugia no tauku horo-ini wa Ngai na utauku wa kiroho eni amen ira turare tuke show no barabara cirakihingirwo ni borithi ira ndongironekire barabara cirahingirwo ni borithi rucinde ihingite inyo mutihingagiriri no ndaigo kiuga kujeni muone hebu angalia hao wameja hapo ira korari no gutirakire na maandamano gutirakire na maundu maingi ira uria gugikoragwo ira we ni rakiumire muci enda tinda nyumba ngirathire kundu ndigire ndihorerere wira wakwa wari wa kuhoera andu magika maandamano Ngai amagitire tu wow na tukire mweri wa mugwanja uratwirire githomo kia Naikuru niri mahoya mweri we 8 mweri 29 ni twikure Naikuru koguo andu a Naikuru mwiharirie muno na ndirakena ni tondu uria murahurira thimu na mukanjira ni mwetereire muthenya ucio tugakigoca Ngai nigetha tukikorwo tukihoya tuhoere bururi witu tuhoere miturire itu na gutiri mundu ungienda bururi wao ukorwo wina mathina andu makorwo magikua andu makorwo makimenana no kwaga twagite ugi na tukaga kumenya ati Ngai nowe wina kihonia kia bururi na nowe wina kihonia kia muci waku kuhura mutumia kana mutumia kuhura muthuri tiguo kwina kihonia ki mahoya-ini na kwendana na gukiraniriria na kuiguanira tha tungiaga maundu macio bururi ni uthukaga muci ni uthukaga kanitha ni uthukaga to riu haria tukinyite mundu arehuria na hake tukaga gwitigira Ngai o mundu ona gacira karia angihurira uria ungi kana gacira karia ungionera mbia tukaga gwiciria horo wa rucio no ndirahoya Ngai atuhe roho mutheru nigetha tuteithagie na tuiguagire tha amen ona ndionire kimundu kingi gitena magego although andu matigatire makiuria magego mathire ku mundu ucio ari wa mugiki na ari mundu muru muno na ni muragani mundu kio gitari magego mundu ucio no kono wa itura ria kwanyu kana area gatura karia wikaraga mundu ucio mwagirwo kumwihuga muno kinya na twana twa tuiritu tondu mundu ucio ni anyitete tuiritu tuingi muno agaturipu na akoragana koguo ni kimundu gitari kiega kaya tare anyitwo mundu ucio ndukiwe thiko ici ni ihaki eni
Mundu ucio na gitura gethagwo ni cibu. Ĩni. Tura gethagwo ni cibu. Tondu wa maundu maria ekire. Ona magego mau atari namo. Mundu ucio ni kunyitwo anyititwo ni raia. Ahuritwo muno ni mobu. Magego makiumira hau. No ndu ahuragwo ni atumia ri agikiria atumia hinya akimonyoka akiura. Akiingira rui. Tumia makiremo kuingirania nake rui. Akiharurukana rui akiura. Riu kimundu ta kiu no ona ndie kana ni thawa kuiguiro kana niki muthuri wimenyerere ndukae gwiciria andu nimariganirwo wa mungiki andu ri watiga umungiki aria angi makihonoka we ni waregeire ku na nitugugutuiria kana no urathi na mbere na kuruithia tuiritu Kai arahithukire hau araigwa ukihujia tondu Sunday ndiragikionire urari uti kimundu kiona ni gicerere gi bururi na gi thutha muno na bururi ona gitimenyaga branch na headquarter na gitime ndio ndo amenyanagia na riu mundu ucio akiaria uguo araririe ri korwo ni mundu mwega ri agiokite atuteithie na ari agituhe migunda iria moragaga andu magatunya andu agitwire akai kanitha atumwirage tutikwenda migunda ititwo thakame ya uiti wa thakame na no kimundu githini muno no githini no muhahi atigitwo naguo ningi riu mundu ucio ni ndiramenyaga akiaria uguo araragia ri arethaga kaundu ga guturendi na ni mundu muru ni ndiuka kuheana rugano rwake ha specifically nduke ni undu wake umenye mundu ucio ni mundu ona agikora ikaraga broti yaku agirirwo muikate mundu mwega tia ne ho maina utisi ahujagire ngwa turathagire urendaga ndathagire miti iguru muthuri munene tawe no kwagura agiti undu wa kuga uragurire undu wa kuga urona ati no ugire ati ha ne ho aratha edi OTC ihonokeire aici ikahonokera andu maria mungiki OTC nigetha umenye ndimwite we ndwina andu marakurumirira andu acio maikaraga thinga mahunjiria kuma urucini nginya hwaini ni kundia tondu we riu we nduhana mugambo wa Ngai tondu ni Ngai waririe horo wa handu hariku hau riu ukakuga ati nigetha njambe ri wagirwo kuga atiriri na haha hema-ini ino ri hena andu aingi muno mahonokete hena andu aingi muno mathikagiria ndungata ya Ngai no ni tondu nduri wathirwo ni umungiki nikio hana uguo na riu we kendigane nawe na ndikwenda gukwerekera tondu ni kimundu kinene muno no gitigana miaka yake ona meciria make ri miaka imbere no meciria make ri ni ma mwana wa Sunday school mwana wa Sunday school rucio no ndimwite athakage na twana hau nja tondu na ndungimwihokera twana arore riu no twihokeire kangikena meciria magima ona kiaroragirwo hau ndore ona mundu wena miaka ta 40 50 agitwarithia uyo gitungana na mundu wena miaka 50 wina nderu agitwarithia kibiriti ri ta ngari ri ungiuga niki ungimwita ki muguruki pia ati muguruki ciana nicio itwarithagia tukari tu riu ri urona gakioga video haria OTC araregire gukira mwena ungi niki oe na ndirariku oe aroya gehithite na ngari mukira uria tondu no we tiriganirwo ni uria mwekire andu aitu kore atuhoreraga we tigane nake ndakwa no uke kanitha no igwikirithia magego by the way kanitha no igwikirithia ewe uranyarara no igwikirithia magego ma mwena wa thina wa iguru na no tukiwe mangi no kuhomohetwo na waya na ku thindi tondu wahuritwo bara ni atumia na warumangitio no Ngai agikuhonokia haya haya ndirakorire muthenya wa Sunday andu marakenete kae uraikarite ihinda igana atia utarathie kuu OTC ndironire ukeneirwo muno nginya ndirakerirwo kari ki kwina kio uraga kunjira ndironaga kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni njikaraga muno andu acio ni manyitete muno kanitha OTC wenda andu ahonoku mendete Ngai ni OTC
wenda andå mangä kå hå ra mbara ya mwä rä å thakä te na kanitha nä acio nä manyuire roho wa kä gongona kä u na å menye OTC yendaga o må ndå chap na må ndå å rä å rå me na gå korwo å nyitä te handå ta hau gakorwo kä hunjä ria hau rä ti andå aingä mangä hota nä å kå nyitwo onawe thiho rå cio å ige hema one å kahå ragä ra wä industry area koguo gukorwo tuigite hema hau ni hinya wa Ngai na mugambo uria Ngai igite kiu ni kigongona kinya riria akauga ni uguo riu mundu wa magego ri wa mundu wa kinguru ri ndangigiria riu ucio ni mundu wi agiro ko gicagio kienjera ndunduma ukiumiragia riu andu acio ni makinyendete muno na ningenaga ni mundu gwitwo Pastor Kive na mundu gwitwo Pastor Lahab na Reverend Hadasa to nio makirugamiriire kanitha ucio na nä ngenaga na itarä kuona kuma tå hingå re kanitha nä rita rä akwa rä a kerä gå thiä rita rä a kerä rarä rita rä a kerä gå thiä na wakiona harä ona ihinda koguo andå acio na nä manyitä rä ire kanitha andå no marahonoka kanitha å tici å rä o må ndå gwä two kä ng'uru å ka bypass nä ndonire å kä andä kä ro kä ng'uru mwanena å ka bypass tå rore kana no tå gwä kä rithie mageko ndĩronire nake Reverend mwena ũngĩ kiugo na nĩ wanjĩrĩte ciona tigetigä rä te online nä må bunjä ndĩronire agĩtrend arigwo nĩkĩ Reverend gũkũ nĩ kiugo ũcio ndarĩ itherũ nĩwe ũcio nanjirie kũhunjia mbere yakwa na nĩ mũnabii rĩu nĩ ndĩ mũtumia ndĩĩte mũno tondũ mũtumia ũthikagĩrĩria na mũtumia wendete andũ kana kenda kanitha na mũndũ tendete mbara agakenda family yake ndikiũĩ kana wa kĩng'uru nĩ gũteo ateirwo nĩ wake wa kĩng'uru ta njĩra kairĩtu karĩa waikĩtie ka mũngĩkĩ nĩ korire kana ũrĩ onako mũthuri mũngĩkĩ mũtumia mũngĩkĩ nĩ korire kairĩtu kau oete kairĩtu kangĩ gacũkũra agatua mũtumia harĩa ngarutĩte harĩa Riverside na hau thutha kanyuaga ngamu ngwĩciria no ngwĩhoka no magĩtũra-inĩ cio ndahana korwo nĩ ũrire athire kũmwĩra nĩ ekũmũruithia mũtungatĩri na tondũ nĩ ũraiguĩka nĩ ũramũmenya mũno mũthuri ũcio rĩ nĩ moaine kana nĩ ũndũ wa gũcemania nakuo taũni mũndũ ũcio rĩ akĩrĩ mũngĩkĩ ũrĩa mũru waiguaga kwĩ mbara yarĩ nene mũno ya mũngĩkĩ rĩ kĩu akĩrĩ kĩmwe andũ arĩa moragaga ũrĩa waiguĩte mũciĩ mũndũ warengetwo mũtwe rĩ ũkarehwo harĩa OTC rĩ harĩa hunjagĩria hau rũgongo rĩ petrol station hau rĩ kiuga kĩrĩ mũndũ kĩmwe cio kĩrĩ mũndũ mũru mũno Ngai nĩakũmũteithia na arĩa angĩkinya nĩ mahonokire rĩu kĩo gĩatigirwo mũngĩkĩ-inĩ tarĩngĩ nĩ acenjirie acio ndacenjia mwarĩrie wake ũragĩkwĩra nĩ wa mũngĩkĩ ũcio ndarĩ acenjia ũcio nĩ ekwenda rĩrĩ chairman amenye ũhoro wa mũndũ ũcio okorwo ndahonokire ti hĩndĩ chairman angĩhonoka na atuĩke bishop nawe ũrĩ mũngĩkĩ-inĩ nĩ mũndũ ũcio no kinya chairman ũrore ũhoro wake ndagagũthũkĩrie rĩtwa hau wagweta OTC ndaneyoria kĩũria gĩkĩ na ndaugĩte nĩ ngakũria nyonaga makanitha mangĩ tarĩngĩ angĩkorwo nĩ kanitha wa hema ũgakorwo nĩ kanitha kuma mũthenya Monday nginya Friday nĩ kanitha hihi hema mũkaga mũkarũgamia o Sunday Sunday yathira kanitha wathira mũkeheria hĩndĩ ya kwĩria hau tũkorwo tũhetwo nĩ mũhĩndĩ na mũhĩndĩ mwega mũno nĩ mũhĩndĩ ũrahoya ng'ombe ena hakiri gũkĩra kĩng'uru nĩ arona andũ a Ngai nĩ magĩrĩirwo kũgocera haha no rĩu kĩng'uru nake arona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hau wenda kũmenya Nairobi nĩ nditũ tathiĩ ũgerie kũiga kabanda taũni kana kanyamũ ka matumbĩ wone ũkuoywo nĩ cia ngui kana cia rĩera ndũngĩmenya ũguo ya gũtindĩka wonekane ona ndĩgakorwo na matumbĩ ũtindĩke ũguo wone no Ngai akĩrĩ o mwega rĩu OTC nĩ kũndũ kwega na nĩkuo ndĩgĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ na no tũkĩhokaga Ngai tũtige na OTC tũingĩre kiugo-inĩ twatigana nakuo rĩu rĩ
Yeye mwenende kagara mwenende tukaga guko nenda-inĩ ngahĩtũkĩra comment section nĩ twarĩ mathiko mũthenya wa Friday. Rĩu niĩ ngĩguoya ũkĩingĩra ndakuoya ngĩ-upload ngiona andũ makĩũria atĩrĩrĩ, yaani Nabii anaogopa maiti, anaenda na security na watu wamekufa Lang'ata. Rĩu kĩgĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya ndũmere acio matikoragwo me security nĩ ahunjia kwanza. Nĩkĩo rĩmwe mũndũ aiguaga rĩrĩ ta angĩthiĩ two term, tondũ andũ arĩa marakũruma rĩ nĩ a one term, nona na ndiũ nĩ roho ũrĩkũ ũmanyitĩte. Acio nĩ andũ a kanitha, atungatĩri na rĩrĩ na andũ arĩa mendaga kũgitĩra mũtungatĩri wao, yani makenaga me hamwe nani. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ kĩragia mũndũ ũcio, tondũ ndiũĩ, no tigana nacio, no andũ arige no matigũkĩũrio. Ningĩ rĩu nĩndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩtwarutĩirwo magongona, o mũndũ wothe wathiĩ gũkĩra tũkamũhũra. Rĩu magongona mau mena hinya mũno, na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ egũkũ. Rĩu mathiko rĩ, nĩkĩ tworania mathiko? Ona korwo nĩ ingĩ security rĩ, ona ngoragwo na thigari haha rĩ, thĩna waku nĩkĩ? Mũndũ ithuĩ tiwe menyaga agĩa na security nĩkĩ? Ningĩ rĩu ũroria rĩ, niĩ ndihana tawe, niĩ ndihana tawe. We ona ndũĩkaine kinya nĩ cibũ wa kwanyu, niĩ njũĩkaine nĩ Ruto, njũĩkaine nĩ thirikari, na nĩ moĩ kĩrĩa njaragia, na no matuĩragia ũhoro ũyũ ndĩũrutaga kũ, makaragia gwetha information ĩno ndutaga kũ, magakora hatirĩ. Koguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũraigua ũguo ona mũndũ ũngĩona ũru rĩ, no mũndũ ũngĩgĩkenerera, na Ngai witũ akĩrĩ hamwe na ithuĩ nĩegũtũhotanĩra. Ũhoro wa mathiko nĩ wahĩtũkire, na mũndũ agĩkua nĩ gũthikwo athikagwo, na ũhoro ũcio ũgagĩcoka ũgagĩthira na ũgacoka na thutha. Koguo ũcio waragia rĩ no mũndũ mũrige. Hau waria ũhoro wa magongona mũtungatĩri, recently ira iyo tũrona news-inĩ andũ marakua mũno, especially na ũhoro wa accident na kĩ. Hihi igũrũ rĩrauga atĩa tũcoke rĩu raini-inĩ ya Ngai? Igũrũ rĩraria ũhoro wa mahoya, twĩke mahoya, na mahoya maya ti gwĩka rita rĩmwe na tũtige, nĩ gwĩka mahoya kĩrũmanĩrĩrio, tondũ nacio accident irekĩka kĩrũmanĩrĩrio. Koguo ũyũ ti roho tũngĩũnina na mahoya ma mũthenya ũmwe. Ekĩo ndĩrakwĩrwo na korwo nĩ tuonete speaker icio cia gũthiũrũrũka, niĩ nĩ ingĩambĩrĩirie kamũira mũthenya wa Naikuru wĩke atĩa ũkinye. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa inegene rĩa ngari rĩ, na inegene rĩa andũ rĩ, na thoko-inĩ rĩ, na bara-inĩ rĩ, ndũngĩthikanua gatheri. Nĩwona ndũngĩthikanua gatheri, no Ngai angĩteithia tu. Na ndĩrakena tondũ rĩu nĩtuonete 500 no tũrathiĩ wega. Nĩtuonete 5 ma kĩndũ. We wĩ hau rĩ, nĩyogirĩtie tũkorwo tũkiumĩra mahoya. We nĩyogirĩtie magongona maya mambararĩte bũrũri ũyũ maikuũ rĩ, we nĩyoragiria tũmarute na tũmũmũre, tondũ tũrabatara tumĩre. Maya ti ma nyũmba, na maya ti mahoya ma kanitha ya mũndũ, nĩ kumĩra nja. Na niĩ ndĩraumĩra na kanitha wa Born Again, ndĩraumĩra kwarĩria kanitha wothe wa Ngai, nona akristiano othe, nĩgetha tũnyitane tũhoe. No rĩu rĩ, tũgagĩkorwo twĩna ihinda iritũ, tũtirĩ tũrahota kũgũra macini icio, na rĩu kũrĩ na mũndũ aigĩte speaker nyũmba, kaũ ũtangĩtũnengere speaker icio, kaũ ũtangĩtũnengere kinya ngari ĩyo tũthiũrũrũke nayo, okorwo wĩna kĩrori. Na kĩo ndĩraigaga atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya aitũ nao a one term nĩndĩkĩmerĩte mũno rĩ, tũheai tondũ nĩ mũrĩ marori rĩ, na nĩ mũrĩ macini rĩ, mũnengere niĩ thiũrũrũke ngĩhoyagĩra bũrũri. Nĩnjerete maigana ũna, no matioyaga ikinya rĩrĩkũ, na ti hĩndĩ, na ti mwaka ũyũ, ona mwaka ũcio ũngĩ no ndameraga rori niĩ thiũrũrũke, tondũ niĩ nĩndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa. Kwĩna ũndũ ũkũgarũra andũ mũno, kwĩna andũ megũtiga kũragana, kwĩna andũ megũtiga kũhũthĩka ũru, tondũ nĩndĩraigua thĩinĩ wakwa Ngai nĩekĩrĩte kiugo gĩa gũthiĩ kwarĩria andũ mekwendaga gwĩka ũru meke atĩa matige. No rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ rĩ, rori ciao rĩ metagĩrĩra kinya hĩndĩ ya campaign. Rori ĩrũgamĩte mĩaka 5 rĩ, kana tũrie Kanyarĩ. Kanyarĩ nĩ arĩ rori by the way, no nĩ nacio nĩ cia kanitha. Rĩu rĩ, tũkwenda rori rĩrĩ ndĩrathiĩ ĩna kĩrĩa sticker cia kanitha ya mũndũ, nĩgetha mũndũ ndagathiĩ kanitha.
no ngituhe urona tari ungituhea speaker kana kirori kirori thaisia na siasa ri mundu itari ndetia no Wanjiku wa Muhia ndiye kana ari kirori na macini na Wanjiku wa Muhia utucangire kindu ni turagura macini cia guthiururuka tukihoyaga na mutumia mutumia ucio witwa Wanjiku wa Muhia aragia horeire no kiundu kiri ari ndona video kangi arugamitie andu anduthi amoragie ino nio mwaheo no nduthi riu gasi riu ni gasi ino nio mwaheo nduthi cikuite gasi thutha nake mundu anduthi kamwira ona ti kuheo ni kugura kai marenderio mundu ucio akirigwa uga kwenderio riu niyo kuhe mundu tumaga njigue gutheka rimwe riro Wanjiku wa Muhia na mutumia ucio hoyaga Ngai tugacemania nake ndimugeithie na tuikare thi uguo tunyue gacai andu acio ndimendete muno mena kitu wa ruguru muno tuikare thi tu ndimwirorere no yaragia kahora ndegumagira kahora no kiria gukwira ukwaritie ciugo igana rimwe akuhotaga na kiugo kimwe ukorigwa acoka thi muno koguo ni mutumia mwega na kitu wa ruguru ni turagura macini cia guthiururuka tukihoyaga na ni ndamwihoya munjangire na Ngai ni akumurathima na ona mundu gwitwo riri ni ndi murata wakwa unyendete muno ndi mwendete witagwo Gavana Mutahi Kahiga wa Nyeri na ndiramwinire rwimbo ndumiriri iria heanaga ri nicio ndiranyitanithirie ndiracitorwo kururari ai ndore kana nimekuigua na rikio turerire Kahiga Nyeri ni gwaku twire ground irauga atia muthuri ani mari muthuri roigore haingira nawe riu Gavana wakwa nawe korwo warugama Nairobi tungiguthura rucini muthuri ucio haha Kahiga koragwo sawa na ni njoi Ngai ni akumuteithia ona giti kiu arenda gia senatari Ngai no ekumuhe kwina thuri tacio ri utongoria-ini ri ni wega na Ngai ni akumurathima Gavana Kahiga wanarugama nani kinya tuyito macini wana tunyitirira ni turagura macini cia guthiururuka na ni twanjitie kugura na tutiagite 500,000 na Ngai angikuhutia ona koni uri kirori uheri ona ndingitindanira na macini kana Ngai angikuhutia korwo no uhe macini ya wina cio kana undeithiririe kugura macini ici ni gukena no ahutio auge thiwe macini true thiwe macini ni nguriha nie ndirenda guthi na Kahiga ni mwega tondu okorwo he kindu Kahiga gitumaga hotane ni mwendi Ngai na ni muhoi na ti mundu wa kuigina mundu okorwo mutungatiri kana we munini no hana ate ni ikutia muno na ni athikagiriria muno na ndakararangia mugambo wa Ngai koguo Gavana wakwa Kahiga ni ndakwihoya o uria Ngai aguguteithia ungihota kuni support macini icio turagura macini cia 2.5 icio ingĩ nitugathi tuongereire twambĩrĩirie kuhunjia twambĩrĩirie guthi tukihoyagira bururi na uria Ngai agukuhutia undeithĩrĩrie ri ngukena muno Ngai akurathime na gwike wega amen ngwiciria nya kĩigua na tondu turagithi Naikuru niki utararĩria Gavana wa Naikuru Gavana Naikuru etagwo atia Susan Kika acio matinjiguaga mauga ndi warĩ gathĩ tũrangĩaria rũthiomi rũmwe manjĩraga atĩrĩrĩ onokorwo tũtikire twaria ũkũ nĩ ũkwenda tũgũteithie ũtige kwaria ũhoro wa rĩgathĩ rĩu niĩ ti ũhoro wa rĩgathĩ icaragia nĩ ũhoro niĩ rĩgathĩ akora ngĩaria na ngĩheana ndũmĩrĩri iria ikamũbĩba niĩ ona tũtoaino nĩ itũĩkaga nĩ tũgacemania nake niĩ ti ũhoro wakwa njaragia nĩ wa Ngai na niĩ ona ndigathagĩrĩria rĩgathĩ aca nĩ harĩa ũhoro ũrĩa njaragia ũkabanaga
no ria horo ria ndaheanaga ugikabana na maundu maria ekitwo koguo riu ni ndingitiga kwaria horo wa Rigathi to riu ni ndingitiga riri kuma mutongoria wa Mugikuyu thutha na mundu uria hete kibali hau ndingitiga ni Rigathi ndingimweherera ndeithia ituri ona Rigathi tuhota gukamuteithia ona inyui turi ona Rigathi koguo ni Rigathi ni ndimuhete gitio koguo Rigathi no aratuma ndugateithie ndukanyitirirwo ndugasupport ukiremo Rigathi ago kwina andu ingi mahuragira thimu uguo atongoria makanjira we no uteithike ende kwirite ndakwirite handu gwititwo handu kinya hangemire maundu mega muno kinya pia na maundu mega ona inde ndagikite mahoya Nyeri ni ndakiritwo na Rigathi ndagoke na maundu maingi we na reke ngwire ni kionire mbia no niiri ohoro wa Ngai ndikwendia mbeca koguo okoro Susan Kihika ni urandeithia ukundeithia ndi Mugikuyu wi mwena wa buata mutongoria wa Mugikuyu no ningi riu ni agatwitikiria tugikorwo kuu na no tukwarika andu aria othe mekwenda gugoka gutie mundu turagiria na ona Rigathi angikorwo na kirori ya heri no ngene ni thiururuke na ningi riu nyamu ici kaba kugura tondu riu waheo kirori ni mundu kimenyekane ni ndikwenda rori cianyu ndeciria undu ungi ciahota gutuma riri hane ta ndariho kana hane ta ndanjia kwaria uria mundu arenda ni mweshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ndiragura macini kana heo indo cia siasa ndikoragwo cie njega tondu siasa kiria citinginyitana na ministry ini ona mundu gwitoria nikio tarakimwira gavana waku gavana witu wa Matangi wa Matangi tariria wa Matangi video ino ni kumwariria gavana riu muthuri uyu ri na ni wa guku kirima-ini ndunyitirire muthuri uyu umusupport umuikie mbere ahote kuhunjia thia kihoyagira mabũrũri witu na uyu ahoyagira nginya mabũrũri mangi ni gavana witu irikana muthuri uyu ni muthuri mwega ni mwega muno na araruta wira piu ni araruta piu ona andu mathigu muthukiria ri magia Ngai ciathire ngacia ni araruta na araugire ndakurugama na kiama gitarathikiriria Wanjiku akurugama na kiama kina ground kire bitu ni uguo ni uguo raini ni kiria ndakwirire we ndagwira muthuri uyu arekwa ahorere oro uguo wa Matangi ndagite andu ao na wa Matangi ona ungimuhura kana muthinikani ndangingira haria hatariho koguo aria marahurwa nake ri matigane na uhoro ucio acio age mararugama mangikorwo makuhuthira kiama giki gitu ni mona ruo yago mathekerera ni mona ruo biu tondu nduri wona riri mundu okite mwena wa ground na mundu ucio no andu marenda atiri undu winya tocio riu korwo na mundu tocio ri no ta kurwa na Kang'ata na hinya muno iyo no thikurugama gavana Kang'ata ku kana Kiharu ndiri nyorwe hau no eterere mehere kwanza ndirona ga poster cia Kiharu andu mararugama MP kamarora kama igwira tha athio ni ngumonia mbia icio ria megwika nacio kure Kiharu he gacukuru kana thari haria kari ndundu gaturite ke kana thari kamwe na ni gatene muno na ndagakorire ndiri o kahi kana thari kau hatire kagia ona class 1 kana 2 mbia icio macokaniririe moke make mandandore ndi nyorwe herari ndi nyorwe hera giti kiu no mone giti ndi nyorwe hau ati ndungiona hena hinya ndi nyorwe ndeto kinya ni atumia akuru matari mamwona koguo ndi nyorwe wathi kumoria ugathura witu ne ndi turathura ndi nyoro matari na magego ndi nyoro niwe witu na ndari amuona na ngawira uria arutite ri ya mutumia ucio aragikena tume hau tutikonekana riu tatu na ndi nyoro nayo kinengere mbia cia kugura speaker cia speaker ndaguthaitha tu mwana witu uyu mubunge wakwa wa kuria Kiharu
na Castro nake nä arakärugama gå no nä ndäramwärire ati gå kå rå irå gå kå rå irå nä ramenya nä rona niä tå ngä rå gama uguo na kä ng'ara tå rä erä hatirä må ndå å ngä niä kä ng'ara ndangänji ndakura niä ndera we niä ngä rä mwena wa ground ciaku nä iria ciäna andå a media wambe å tarä na igana tume hau rä u rä u rä tå renda rä u å twä re å rä a Ngai arenda rä u rä niä tiga å horo wa mahoya rä niä kä rä a kä ramakia må no rä nä bå rå ri witå harä a å kinyä te tondå ithuä agä kå yå rä nä tå rarå må no na kä o ndä rakwä rire na harä gathä aigue na Wakenya maigue heanaga ndå mä rä ri andå angä makaria å ru na å ndå å cio gacoka goka kå hinga andå nä matige gå thaka na må thuri å yå å retwo president Ruto å yå twathiä å guo tå rathiä ngiraå ndakwä ra nä kwanja gå cenjia na andå arä a nä mebangä te kå garå ra andå na ithuä tå ragarå rwo na igongona rä rä a rä a rutä irwo Naivasha na rä igå rå må no na rä kä å rakora kinya rä u andå arä a maraugaga one term karaå kwä na andå a two term o kå nona na ndä rakwä rire ciama ici cigwä two icinya ntwongere gä a gatano kinya gä a Sifuna tondå tå tiragä tarä ciama ici ithano nona kä ama kä mwe gä acio no gä kagå rå na nona kä ama kä u gä gatharå rå kania maå ndå marä a mothe magakorwo mabangä two no mangä nyitana na makorwo me kä ndå kä mwe makorwo me kä ndå kä mwe kwä na å hotani no okorwo gå gå thiä na mbara ä rä a ĩkuo ndamwä ra kaä wona gä tä gä kä tikone tarä raithi Ruto ebangä te na akarä kia na Ruto nä å rä a geka na Ruto ti atä na hinya wa kå hota gä thurano no Ruto nä ebangä te na gä thurano-inä ndagetä kä ra ndagetä kä ra nä akarega koguo rä niä njä re Rigathĩ wa Gachagua arå game tu ta njamba agä kå yå angä no mage kuona wä ra å rä a Rigathĩ araruta no tå ngä kahitia gä tä gä kä å rä a tå raririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta å thä nä guo tå kaugaga Rigathĩ nä atwä ra na ti atä aingä ra nä guo tå geka atä tå karirikanaga na maå ndå marä a tå rona na marä a tå reka na kå hinyä rä ria kå rä a twä nakuo Rigathĩ ndagathiä hathara ndagathiä hathara Rigathĩ agakorwo na mbunge nä agakorwo na mbunge aingä må no nä agakorwo na maseneta nä agakorwo na MCA aingä må no må no koguo må ndå å cio rä nä hathara ä rä kå agathiä thirikari rä nä kamå bataraga nä kamå batara kaä Raila nake ataratå ra getagwo kä rwo nä tå renda gwä ka å ndå må na ndå kanegene baba witå nona one na mbunge yake rä mwena opposition rä opposition gå tie mbia iria heagwo nona Rigathĩ nde hathara agathiä ona rä u Rigathĩ angä tiga gwä ka campaign nde hathara angä thiä ithuä nä ithuä tå ngä thiä hathara koguo niä nä ngwenda kwä ra andå aya aitå agä kå yå manä tå tigei mbara tå thikä rä rie må thuri å yå tondå kwä na å ndå arauga na mandamwä ra ma nä tå gacoka gå ka kwä rira angä korwo tå thiä kå må thikä rä ria ciama ici ironekana kä mwe gä kä gå ro rä na hena kä ama kä ngä kä ronekana nakä o gä gä thå kia ngwatanä ro ä rä kå tå tiå kana caitani atwä hithä ire haha magä thiä kwaria rä maiguane rä mage kwerewana tondå å menye tå rä arutä re magongona na nä kå ritå må no koguo njuge Ngai atå teithie tå tige mbara na rå mena onokorwo rä ngä ndinaria å rä a å kwendaga rä tiga kå hå ra tiga kå hå ra å cio å ngä tiga kå hå ra Rigathĩ tiga kå hå ra må tongoria å cio å ngä reke twendane nona kinya arä a me thirikari-inä kwä na aingä må no mekuma moke DCP na angä mathiä Jubilee na angä mathiä kå rä a kå ngä koguo na angä maingä re gwa Sifuna koguo niä ndä ramenya twagä a na wendo na ngwatanä ro no tå rä hota no kä rä a gä gå tå gå ithia ithuä nä kwaga wendo na ngwatanä na tamaa tondå kå rä ona andå thä inä wa haha mena tamaa na nä å kuona kinya andå aingä maugaga one term mwaka å yå kiuga nä gå thira nä å kuona ingä makä gå rå nä å kuona makä gå rå nä å kuona kinya andå angä online angä å kai tigai kå gathagä rä ria å yå tå rä må rä heaga mbia ici na kwanjia gå cenjia koguo niä ndä ramwä ra maå ndå marä a
ndiraiguithika ati maundu maya twaga kwimenyera na twage kuhoya Ngai maundu maya ni magekika andu a Ngai ndamuthaitha tu na Ngai ndamuthaitha na inyuĩ mumenye mundu uyu angigacoka Mwathani ndiĩ tugeka atia angigacoka agĩkorwo rĩu nĩ tamu ĩmwe na nĩwona ũrĩa tũhinyĩrĩirio ndironire PA wa turarĩ na PA wa former president Uhuru Kenyatta na kũrĩa Murang'a mũthenya wa ira na arera andũ twathiũrũrũkire tũkĩmũheaga ũhoro na mũkĩaga kũigua thaa ici ta rũrĩrĩ nĩtũrahoya Uhuru arie nĩtũrahoya Uhuru arie na ũrĩa akaria nĩtũgathikĩrĩria hihi kũringana nawe ũrĩa tũikarĩte rĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hihi ona Uhuru angĩaria amere tũrathi direction ĩno rĩ ihinda rĩrĩ nĩmagwĩtĩkĩra wa mbere rĩ nĩmekũigua no ti othe mekũigua na marie ũru no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ he maũndũ oĩ ithuĩ tũtoĩ he maũndũ Rigathi oĩ ithuĩ tũtoĩ na rĩkĩo wonaga Uhuru araiga inyuĩ nĩ mũkandirikana nake Rigathi araina rwĩmbo rũrĩkũ nĩ ngarĩ mũtitige korwo mwamenya nĩ mũrũthi inyuĩ nĩguo Rigathi aratinda akiuga no andũ aitũ na gũkũ rĩ na angĩoni raini rĩ nĩagũtinda makĩrumana ũyũ no wa one term ũyũ no one term na nĩ mararumana rĩu agĩkorwo nĩ twanjia kũrũa nawe rĩ na twĩ kĩama kĩmwe kĩa irigũ rĩ kĩama gitũ gĩtagwo irigũ na twĩ kĩmwe rĩ na nĩ twarũa rĩ ũyũ ũgakĩehera kana niĩ njehere nĩgetha mwĩtĩo ũcio waku rĩ ndũreke hoto nĩkĩo ngoro nona koguo rĩ haha kinya ithuĩ rĩ twĩna roho wa kũgurarania ngoro nona we nĩ ũrenda nyingĩre hau biũ na ndenda ũikĩre biũ no nĩ atĩrĩrĩ twĩna thĩna mũnene mũno na Uhuru no ekwaria na andũ aitũ rĩ no mareaga kũigua na ngwĩraga kĩrĩa gĩatũma tũnyitane nĩ mathĩna marĩa tũgatũngana namo mathĩna macio Ngai aragia atĩ kĩrĩa gĩatũnyitithania nĩ thĩna rĩ twĩmenyerere tũtigakorwo 2027 nĩ hĩndĩ tũrathiĩ gũcagũra kana nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũgũra rũrigi rũrĩa tũkeitana ruo tondũ niĩ nĩndĩrona 2028 tũkiuga nĩ kũnina mwaka ũcio andũ nĩ megũkorwo mamenyete ona atongoria aitũ arĩa megũsupport andũ acio mekũhenererio na maheo itĩ na makamba maheo itĩ njega mũno no tũkiuga nĩ kũnina mĩaka ĩrĩ magakorwo makĩeherio itĩ-inĩ icio na kwanjia gwĩkĩrwo andũ angĩ nĩgetha andũ acio matikanacokio thamaki Gĩkũyũ-inĩ maũtware kũndũ kũngĩ rĩu haha nĩ mekũhenererio o tũrĩa ndaugire nĩ tũkũhenererio mũno mĩaka-inĩ ya mũico na mbia na indo nyingĩ na kinya ngasi ũkarigwo atĩrĩrĩ oro karaũri gũtarakoragwo na andũ kaĩ kũragĩire andũ a kũruga na ngasi hĩndĩ ya gĩthurano mbere gũtirarĩ ngasi icio angĩkorwo ciĩkuo rĩ nĩ ireho kinya na gũkũ Gĩthũrai na itwarwo kũrĩa kũngĩ no rĩu although nĩ maroria marĩcenjagia kũ mĩtũngi ĩyo ndĩrĩonekana na ũraigua nĩ kwenderio marenderio by the way andũ a Karaũ mũtwĩre au comment section nĩ kũheo kana nĩ kwenderio no twende kũmenya o mũraiga kinya mũtiũĩ kũrĩa mũrĩcenjagia inyuĩ andũ a Karaũ ndamwĩra rũgamai na mũthuri ũcio gwĩtwo Ngotho niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona kana tũguthũke Karaũ mũthenya ũmwe no tũguthũke no twathiĩ gwĩka thĩ na gũthikĩrĩria ground no tũthikĩrĩrie tondũ rĩu niĩ ngeretie kwarĩria andũ ngamahe ndũmĩrĩri ngamahe kiugo ngamũthaitha tondũ niĩ niĩ ndiramwĩra maũndũ makwa nĩ ma Ngai no nĩ kũmwĩra no gĩkĩ gĩa Karaũ Ngai nĩ agũteithia wa Mũnyoro rĩ nĩ akuoya gĩtĩ kĩu kĩama gĩake no gĩtikoyo nĩ atĩ andũ maikare thĩ o ũguo nĩ mahoya racio mebangĩte mũno mebangĩte mũno agĩkorwo gĩthurano kĩnene nĩ kĩbangĩre na gĩkarĩka-rĩ we ndatige gũthaka na andũ aya no gaka ga Karaũ mũtungatĩri apart from that tũrĩ o haha siasa-inĩ rĩ
nĩ ndĩronire video gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia mũndũ gwĩtwo Sudi kanitha-inĩ. Kanitha ũcio ũrarĩ na harambĩ na andũ araruta mirioni, aratũmwo nĩ atongoria arĩa angĩ, Murkomen mirioni, president aratũmana na 10, andũ marauga tutam kanitha mũgima. Kinya aratheka arauga kweli pesa ni shetani. Hii kanitha rĩ. Areke aha twarie ta andũ. Rĩu twambe tweherie roho. Twarie ta andũ. Wa mbere nona ona korwo nĩ atongoria aitũ me thirikari-inĩ. Andũ aitũ wa mbere ti aheane. No korwo nĩ megũkũhe kĩndũ, ũheagwo kĩndũ gĩtangĩgũteithia. Yani andũ aitũ nona me thirikari, nona andũ acio maraheana cia thirikari, andũ aitũ matirĩ ngoro ya gũteithia andũ ao. Thaa ici gũtirĩ na andũ me thirikari-inĩ Agĩkũyũ. No nĩ hinya mũno. Rĩu niĩ ndathiĩ kwaria rĩ, ngerwo thiĩ ũgetie Rigathĩ. Nona no arĩa me thirikari-inĩ mangĩoiga ona Maina rĩ, na ithe ti Mũgĩkũyũ witũ, Castro rĩ ti Mũgĩkũyũ witũ. No nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, mbia ici rĩ, ũhoro ũcio noguo ndakorwo ndakwĩra rĩ, nĩ tũkũgarũrwo. Woria kĩũria ũndũ ngũtarĩirie, nĩ tũkũgarũrwo mũno na mbia, na to mbia na wetetera one mwaka ũyũ maũndũ marĩa thirikari ĩgwĩkĩra andũ na ũrĩa gũtonya ground gũkũ mũraiga ground marĩũkaga mageka kaũndũ itũra kau gothe gagacenjia. Nona tondũ andũ aya wa mbere gwitũ ithuĩ tũrĩarutĩre magongona. Nona number 2, Ngai nĩ araiga nĩ tũkahenio mĩaka-inĩ ĩrĩ ya kũrigĩrĩria. Rĩu ĩtiguo kũrĩ angĩkorwo kanitha kũrarutirwo mbia maracenjia rĩ, ona ni ndũkĩre angĩkorwo kanitha ĩyo nĩ ĩrakiugire 2 term rĩ, ona nĩ ndacenjia ndauga 1 term. Lakini niĩ reke njikare rĩrĩ, ũcio ũngĩ agĩcenjia rĩ na niĩ ngagĩcenjia. Ũngĩkorwo nĩ kanitha rĩ, ona niĩ ndikĩrĩ mũtungatĩri, ndikĩoĩ nĩ kanitha nĩ Gĩkũyũ-inĩ. Aca gũtirarĩ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ na kũu Gĩkũyũ-inĩ ai cingĩhĩte mũno na ngamanana. No marakĩihũra ũguo mĩcemanio yao Gĩkũyũ-inĩ rĩrĩa mbia cirauma, ũkona nginya mekĩrĩte tũkobia. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, kĩrĩa tũngĩheo nyingĩ rĩ, no mathũkie mirioni 100 makĩne andũ 1,000. No ti ũke atĩ ũneo mirioni oro ũguo, kana 2 kana 3 kana 4 kana 5. Yani ithuĩ nĩ tũrĩ karoho yani ũkona wateithia mũndũ ũcio tekũũkĩra mũno katekũmenyekana kataga kuma gĩtĩo maũndũ ta macio. Kaĩ twaka kĩgongona gĩkĩ twaka bypass rĩ, nditũrĩte Ngai iria atongoria a Gĩkũyũ. No ngĩmenya rĩ arĩa ndanera makarega rĩ nĩ arĩa matarĩ athure gwaka kĩgongo, tondũ Ngai gĩte nĩ egũthura andũ arĩa megwĩka atĩ megũgĩaka. Rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ tũkuga, atongoria aitũ ti mbia magaga, no marĩ mbia. Nona no ũgĩbatara mirioni ĩrĩa ĩrarutwo nĩ mũndũ ũmwe na kũu Sudi na Kimani na acio angĩ na Wanjiku na gũkũ rĩ mwena ũyũ rĩ nĩ igana 50. Ndonire mũndũ ũrarũgama kĩrĩa gavana kũndũ kũngĩ ũkĩte na 15,000. Gavana kinya tũma njuge kaba mwaura arĩ ire 15,000 arũgama na gũkũ na gũkũ gwĩtagwo Keriete kũu nĩkũ 15. Nĩ serious na arona arutĩte biũ na kainamĩrĩra ũũ 15. Kainamĩrĩra kĩgongona-inĩ mũndũ tũrĩte thirikari 15. Wĩra wake nĩ gũthondeka ngari cia gũkua andũ makua, icio mũheagwo tũhũ. Wakua nĩ tũhũ, no wĩ muoyo ndũrabatara gũteithio. No Ngai no mwega. Na gũkũ gwitũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno, thĩna mũnene mũno. Niona mũndũ ndanona akĩheana mbia nyingĩ anga no Rigathĩ rĩrĩa rĩ thirikari-inĩ. Rigathĩ na Ndĩndĩ Nyoro. Acio ndanona makĩheana mbia
kundu guo ona kundu gutari Gikuyu-ini na nona Gikuyu itu kabira-ini ni mateithagia muno gukira kwao na ria maroka guku matietaga kabira icio ciuke magateithia kwao riu ithuĩ tũĩ andũ matonyirwo nĩ roho atiriri tutige na ndeto cia andũ acio ngĩciria ũhoro wa andũ acio ndũngĩkamenda no tondũ bũrũri no nginya ũgĩe na atongoria rĩ Ngai arotũiguĩra tha atuĩke wega he mwĩroreri ngwĩciria no ũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra tabarĩra ĩno na ngwĩraga namba ya mũtungatĩri ĩ hau screen-inĩ niĩ njĩkagĩra mwena nĩ mwena ũrĩkũ ĩyo namba ĩyo ĩna yellow hau ĩyo nĩyo ũngĩenda kwaranĩria mũtungatĩri ũkamĩoya ũkamũhũrĩra thimũ ona kana ũkamũtext na mũgakorwo mũkĩaranĩria na noyo ũngĩhũthĩra gũkorwo ũgĩ-support ũhoro wa macini icio cirakĩgũrwo nĩgetha ũtungata ũyũ ũgĩgĩthiĩ na mbere ndũgakĩrũgame. Yes, mũtungatĩri wĩna kiugo no tũinĩre karwĩmbo tũrĩkie karĩa na metho wa Nyandarua ũmũthĩ tũthiĩ na maũndũ maingĩ metho nĩ arĩa akũhũrĩra thimũ by the way nĩ arĩa agwetha rĩu na karwĩmbo kau na rĩu nginya ndĩramũtagire by the way thimũ nĩoyaga aya no busy nĩona ihinda rĩrĩ no kaũgeria gwetha kĩrĩa kura na rĩu rĩmwe agagĩcari atĩrĩrĩ tia kũgemereria ona rĩrĩa atarĩ busy ndanahũraga no gũtigũkĩũrio ihinda ti ikinyu no rĩa kinya rĩ ithe ndewe gũgĩũka ĩni ona Karũngũ wa Thang'wa rĩ ndakĩmwĩtĩte kĩamũro gĩakwa by the way nĩ akirĩte mũno ndiere aigua twarĩtie nake na nĩwe watongoragia program ndikĩũĩ nĩkĩ mũthuri ũcio ndiũĩ nĩkĩ ameneire ndangĩkomena nĩguo nyendete Karũngũ wa Thang'wa kaĩrũ ĩha nĩndĩragũikĩirie ũcio nĩ wonirio kana nĩ agacoka gũkũ Kiambu Karũngũ wa Thang'wa tigane na icio he maũndũ itararia thikũ ici he maũndũ itararia thikũ ici geria kũgitĩra maũndũ mamu ũndũ twaina rwĩmbo ithuĩ twakũrĩkia namba yakwa ya thimũ nĩ 0723006332 we ũngĩenda gũtũteithia tũgũre macini na ndĩmũririkanie atĩ macini icio nĩ gũthiũrũrũka bũrũri wothe tũkĩhoyaga andũ arĩa mwĩ nja ndamwĩhoya ona inyuĩ na arĩa mwĩ Kenya mũndũ wa 1,000 wa 2,000 wa 5,000 ta imagine rĩu korwo atĩ ndĩ mũrwaru kana ngoro itarĩ ho ndangora nginya ithandũkũ rĩngĩgũrwo nĩ mũndũ na ndĩreta andũ ndĩrenda niĩ tumagare tũhonokie ciana citũ tũhonokie mbeũ njĩthĩ no tũnyitane na mbeũ njĩthĩ na tũthiũrũrũke mũno tũkĩhoyaga nao na niĩ ndĩraiguithĩka ũndũ ũcio andũ arĩa mwĩ kũnene mũnyendete ndeithĩrĩriai ngũre macini na Ngai amũrathime. Namba ya thimũ nĩ 0723006332 na ndĩmũririkanie Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩguo twĩna kĩbatithio ũguo no ĩno tũrũge ĩrĩa ĩngĩ kĩbatithio kĩnene mũno kĩa andũ othe a kanitha arĩa matarĩ a kanitha we ũkwenda gũgabatithio ũnjĩre nĩgetha ngũnengere secretary nĩgetha akwandĩke na agũtarĩrie ndũkanagĩũke ningĩ wĩ mũritũ ningĩ tũkwĩrage we ndũgũbatithio kĩbatithio nĩ kĩendaga ũkamenya nĩkĩ na kĩitagĩrwo gũkorwo nakĩo yagĩrwo gũkorwo hana atĩa na kĩbatithio nĩ wendaga ũkarara wĩharĩirie ti ũrare ũkĩhũra mũbira ũcoke ningĩ ũke kĩbatithio na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ aheaga thikũ ĩmwe kana 2 kana 3 cia kũhoya ũkera Ngai ndabatithio maũndũ marĩa ũkwenda ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ endaga ũkamba kweherera mũtumia ndũgeke atĩ ĩni ũkarara gĩtĩ-inĩ kana ũgakoma na kĩanda ĩni ũkagĩa kĩrĩko na Ngai nĩguo ona Biblia nĩ yugaga ĩkagai maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha muonage ihinda rĩa kũhoya Ngai ti hĩndĩ ciothe mũtumia ti baithikiri ndagĩka mũtu wongererwo kwaritũha ũrarĩkĩria stress au mũtumia nĩyo ngĩndĩrorire akiuga kĩrĩa wauga mũtumia mũndũ ndabatithagio mũritũ kana kahinda-inĩ mũndũ ndĩrona mũndũ akiuga atĩ macio nĩ maũndũ ma Old Testament nĩ gwabatithanagio tigana na ũcio rĩu rĩ
bururi uyu witu agikwa itu mena rohongi ni ta ndu manyuite amwe ta manyuite ndawa cia kurevia na itiramaria ikaregera na kuu thiini riu mundu ni kiurakora mundu arario kiundu kiria ariaria maundu mangi maritu muno tuguthe rwimbo twende kazi aiya Kamau Ngotho wakarau yes ana ni hurire muno Urama weta hau Nyandarua urama nyitithania rwimbo-inĩ marĩtwa Nyandarua ni na guku ina di bibi ni okera matingihura thimu matigeke cia thimu Aya ino ni ndumiriri ciaca akeruba na metho ni tukuina korabo nake yaraina wega Endi twende kazi ikia video matingithikiriria Amanda wa Karua Muturi Wamarua Babu
Nyandarua nĩ na gũkũ nĩkĩo tũreka ũguo. Methũa Nyandarua na Ngotho. Kamau Ngotho. Ya gũkũ. Uno ugekera midnight. Katagwa Karozo na matia inatembea Amadha wa Karua Amarua babu wina mutugo na Metho wa Nyandarua hakuhĩ tũmbũke. Na Metho nĩ arĩ ũrũme. Ndete Metho video. Tũkaina video nake. Eke Katagwa Karozo na matia inatembea Amadha wa Karua Amarua babu wina mutugo na Metho wa Nyandarua. Wathire studio ũguo ũkĩriganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa. Tũngĩangwĩtire ũrauge tũkĩrĩkĩrĩria Kairikana Castro. Nĩ gũte. Hau nĩ climax. Đấy còn ta đây kỹ cả ba. Cho liên tiếng. Santana. Rồi bố đi rồi. Ora lúc shoot video đi. Nĩ mbia tũtarĩ video. Nginya hũrĩra Metho nĩ akuoya. Metho ndĩratũine collab nake. Okay. Thikũ ici araina ĩ. No gituga nĩ gitatũtenga. Metho nĩ arĩ kĩũndũ kĩa ũngai thĩinĩ wake. Yani kĩũndũ kĩheo kĩa mwanya thĩinĩ wake. Na Metho ndĩratũine collab nawe. Rwĩmbo nĩ niĩ ngũtunga. Nawe ũrute mbia cia studio. Na igĩrĩre mũgambo. Na he rwĩmbo endete rugaga atĩrĩrĩ rwa Gĩkũrinũ. No mũtumia wa Metho nĩ Mũkũrinũ. Nĩ ciugo cia gũtũthambia tuonirio nĩ Mwathani, gũthera nĩ ũrĩo gwĩthamba na ciugo cia Mwathani, nĩ gũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Arwendete na ndaigĩte oka igongona-inĩ rĩakwa rĩa Kĩamũrũri, ndaigĩte no kinya-inĩ rwĩmbo rũu no ndagĩũkire, no nĩ njũĩ ihinda no rĩgũkinya. Metho nĩ ndĩragwetha tũine collab ĩmwe nawe na rwĩmbo rũrũ Metho ũmenye ũrĩa rũkuma video nĩ tondũ ũguo no gũgũkĩagĩrĩire na tũtikĩrĩ na ũru. Rĩu tũramba gwĩciria ũhoro wa kũgũra macini na Metho nake aingĩrĩre o ũndũ ũcio na Karũngũ wa Thang'wa nĩ ũkirĩte. Karũngũ wa Thang'wa tondũ rwagĩũkire rĩ, seneta wa Kiambu rĩ, kaĩ ũtangĩhutio nĩ Ngai tu, ũhutio nĩ Ngai. Macini ici tũragũra cia gũthiũrũrũka tũkĩhoyagĩra bũrũri tondũ no tũgũgĩthiĩ kinya Kiambu na kũrĩa kũngĩ rĩ, na tũthiĩ Kitale na kũrĩa kũngĩ rĩ, Karũngũ wa Thang'wa ũhutio ro nawe ũnyitĩrĩre handũ, nyitĩrĩra hote kũgũra macini icio nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na arĩa angĩ othe Ngai egũteithia. Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩkega. Niĩ ndarĩkia namba yakwa ya thimũ nĩ
006 332 0723 006 332. Wona tweka cuyo tuhana uguo turi akenu no kuhuta turi ahutu ni umenye ndaire mahoya kanitha-ini ndatinda kanitha-ini ndauma njukite koguo ona ndirite Ngai amurathime na mwike wega na nyumana gachapo gachapo nuthu sawa bishop tu akureirie cia nĩ cia kwarega ũtungatĩri koguo andũ a Ngai na mwĩhoya tu mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra tũthiĩ na mbere na nĩ ngũkena mũno mũno na andũ arĩa me ngurubu-inĩ ũkwenda kũingĩra ngurubu-inĩ ya mahoya na Ngai nĩ agũkũrathima ũkũnjĩra na mbeo gwikire ngurubu-inĩ na maũndũ nĩ mekwagira. Ngai amũrathime. Amen. Thank you very much. Tugucokerie ngatho ni werorera video yo nginya hau yakinya na ni nguhoya o ringi angikorwo werorera video yo na ndũrĩ ra subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video gakorwo wi wa mbere na kũrorera ni wega ngũmenyithie tumana mũndũ gwĩtwo DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, tumana mũndũ gwĩtwo Wambui kuma kũrĩa kwa Wambui Media Hub, tumana mũndũ gwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri Updates na nowe director witũ mũthenya wa ũmũthĩ na of course Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Ginya hida leo rege, bye bye, tunawapenda sana.